Wait, what up? What? Yeah.
Gwesire tine kulikira atene kyo marenda kigocoke dia dia da soka dona kamera irogore irio murage wa mode ni namenya marenda ahindu kyo guo uri ahindu kaga leu bake terera da nahinduka na kogo tukiruga mite ugo tugeterere mweke ucio ni ukwirehe uri ngitondu ngai no amathenya maingi gwenda gwita Bishop Muthe todo mothe ni tutisereiro ni atu gatiri ya ingi ginya Bishop Waderi wa CFF Kiambu ari guku wapi makofi ya wa bishops oke nigetha riu atutware hau todo ni mwini tukoragwo na dagika ithano cia kuigwa mugambo wa Ngai tuhurire Bishop Mutheru. Thank you very much also akumyo Jesu give them two. Doya mweko yukumusho kiri agado. Yundu wawendo wanyosi yumutu onetie na muno muno kwe our bishop Dagitari JJ. On behalf ya kanda wa Priesthood Fellowship Church kure akahave state quota damu jite nyode ogeni I am going to have a hard day. Nagitio kiu na kwa mweke oyo jete one of our fathers mentors ikundi ni kia dole mangetu watarani na sheria kiro kuna nita ni eno eruwa kuwega wago ikiriro ikiriro wago teo teo ni mune hene Bishop Waderi. Thank you, Mono Bishop. Na
nida knowledge our bishop again na atogoria ria twinao mudenya wa umuthi aria ma atogoria igoro wodo yo okite nigwenda kuoya ihinda riri kurehe ndumiriri ito ya mashakaya ni tondu ni turaigwa ni tutigetwa ni muciari hamwe na gukorwo Bishop Dr. J.J. ni murata witu muno ta family ni tuoka na mutumia wakwa Reverend Dan no atuere guoko chuma hando kanitha kuri ya githunguri na twaigwa no tulemwo ni gukinya nginya muciĩ twagĩũka tũgĩũkĩte nginya gũkũ ngwĩa ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ iria ndaheo nĩ bishop njarie o kiugo kĩnini gĩa kũũmĩrĩria ngoro citũ na mũngĩnjĩtĩkĩria no thome kiugo kana mũndũ ũmwe ta Karango Karango nĩ very popular athomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 na kamũhariga ga 14 ibuku rĩa Thaburi 35 na kamũhariga 14 ni kiugo kĩritũ mũno kĩandĩkĩkĩte harĩa no nĩ wega gũgĩthoma ihinda-inĩ ta rĩrĩ na no ngũcoka ndĩmũrie Karango no agũgĩtũthomera ithoma rĩa kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere na mũrango wa gatano kamũhariga 16 Athesalonike wa mbere mũrango wa gatano aya ithoma ritũ rĩa mbere na ibuku rĩa Thaburi 35 mũhari wa 14 tarĩ mũrata wakwa kana mũrũ wa maitũ ũratũma ndĩthikĩre ndathiaga ndĩthikĩire o ta mũndũ ũracakaĩra nyina no niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mathĩna-inĩ o nĩ gũkena makenire na makĩndigicĩria nĩguo manyũrũrie andũ itoĩ na kũrĩa moimĩte magĩthekerera mategũtigithĩria kamũhariga 14 tarĩ mũrata wakwa kana mũrũ wa maitũ ũratũma ndĩthikĩre ndathiaga ndĩthikĩire o ta mũndũ ũracakaĩra nyina asante ngai arathime kiugo gĩake angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkoragwo naruo thĩinĩ wa thĩ ĩno na kĩbataire kuoywo na ũritũ mũno nĩ rĩrĩa tũgũkora mũndũ nĩ aracakaĩra gĩkuũ kĩa nyina gũtirĩ handũ Bible ĩnyitĩte wega ĩkauga mũndũ agĩcakaĩra ithe na ndikwenda gũkĩhũthia maithe maitũ kana boyshout no kiugo kĩa Ngai kĩrauga Daudi akinyire handũ akiuga onokorwo andũ nĩ manyingĩrĩire na makahũra na makanjaria mĩario ĩtiganĩte ĩndĩ nĩ ngũigua ngĩthiĩrĩra ndĩrathiĩrĩra ta mũndũ ũracakaĩra nyina tondũ nĩ hakoragwo ruo rwa nyina wa mũndũ rĩrĩa eherete thĩinĩ wa thĩ noguo angĩkorwo he mũndũ tũkũbatara kũhoera mũthenya wa ũmũthĩ na noguo twagĩũka hihi tũkĩaragia na mũtumia wakwa nĩ JJ Dr. JJ nĩ tũkũbatara kũhoera bishop witũ na njĩra nene mũno rĩmwe tuonagwo ta tũrĩ hinya tondũ nĩ twetwo bishop kana nĩ tondũ nĩ twahota kũrora kanitha no mũndũ agĩcakaĩra nyina ndakoragwo na hinya mũndũ ũcio nĩ akoragwo na ũritũ mũno wako ona no ariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ na kũrĩ mahinda makoragwo marĩ ta manaĩ marĩa tugaga devil's opposition time ngoma arĩ matu-inĩ na nĩ oĩ tũmaũndũ nĩ arĩ tũmaũgĩ twa mĩthemba wara ti ũgĩ nĩ arĩ wara wa mĩthemba na kũrĩ hingo ĩrĩa aringaga andũ rĩrĩa marĩ thĩ mũno
thi muno muturireni no ngiuria atumia no makwiriria mari thi muno niriria hi mutumia arahe mwana e kundu gwitagwo maternity ward uigo ni akoragwo ari mundu withi muno tondu gutiri mundu ungihota kumuteithio na kiugabu ni hingo ya ruo rwake runene muno hingo ya waragia mwana na hingo ya atumia ingi ni maguthagwo ni ngoma na nikio uiguaga taru twanathie kundu na kuhoera tu kaigua mutumia uyu agiire na wathe akigia mwana kuma hau meciria matiri macokarai mutumia uyu agiire na wathe ni tondu wa hingo iria athiete kugia mwana ni kwagiire na kahitirafu ka mwiri kanini tondu ngoma nio iria mundu akoragwo thi muno ihinda riria mundu akoragwo thi ringi ni riri ihinda ria nyina wa mundu kuma guku likoragwo riri ihinda iritu muno ona ngikorwo matiraikaranitie nake tiga hihi ta riu bishop witu tukiri na umenyo munene ati ni maraikarire na mami wao ari murwaru ihinda inene muno ona atekwiigua ugwo hari na ihinda tukubatara ithue ta andu a ngai ithue tukire gucakaya kugia na ihinda uria kuo muthenya o muthenya o muthenya ona wokira kauga mwathani ni twakuhoya nyitirira ndungata yaku Bishop Joy JJ munyitirire meciria make nyitirira muturire wake hingo iyo nirio mundu anyuaga ndawa cia gukoma tondu torondukaga hingo iyo nirio mundu aiguaga ethi muno nikio Daudi arakinya handu akauga gucakaira mundu wakwa o turia ndingicakaira turia gucakaira ingicakaira kana mundu murume agicakaira nyina nyina wa mundu kwehuta ni undu muritu muno tika undu gaka waido na ni ni undu muritu muno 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 nogo ni tukubatara kuhoera ndungata ya ngai na njira nene muno o muthenya o muthenya o muthenya o muthenya thaa ici no twage kuguoya muno ni mundu tuhete gitio thiini wa bururi witu ni mundu tuhete gitio muno JJ miaka mingi atuhunjiirie miaka mingi athumbukite ni tondu wa wira wa ngai no twage thaa ici kumuiga hau iguru muno tafadhali ingienda tue ihinda ria kumuhoera na kuigua ati ndungata ino ya ngai ni gutigwo etigitwo ni nyina na ni undu muritu angikorwo bibilia ni irauga ati ngucakaya na ruo ta mundu uracakaira nyina ta mundu ugucakaira nyina noguo ni undu muritu muno noguo ni nguria na gitio tukugia ihinda ria kuhoera ndungata ya ngai no mbere ya uguo ri reke tuigue kiugo kingi kia ndagika imwe haria thiini wa ibuku ria Thessalonike Wabere idano muhari wa 16 ehe kenaga ihingo ciothe hoyagai mutegutigithiria na mucokagie ngatho maundu-ini mothe ohamwe haigano thank you hario maundu macio matatu maandikitwo thiini wa bible ni nyendete bible muno guthoma yothe rimwe ringi na ringi na ngienda kumiga kiongo muno na meciria-ini na ngoro-ini no korwo kuri hingo kuri kamuhari kana nditũhĩra muturire-ini ni kau gukira karia gaku ni thira gicunjĩ gĩa ikũmi na gicunjĩ gĩa ikũmi no gakorwo gĩ gake no gaka kana nditũhĩra muno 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 atĩ kenaga ihingo ciothe githae ndiĩ kana ũtũtaũrĩre nĩ nginya rĩ narĩ hingo ciothe na nĩ rĩo batiĩ kũrakara atĩ kenaga ihingo ciothe ta rĩu no ũhote kwarĩria ndungata ya ngai Dr. JJ ndĩmwĩre bishop kiugo kĩrauga kena kiugo kirauga ukene okohe kiugo kiana nditwira muturire ni giki na ni kwenda kumweka rugano murata wa JJ ri murata wa JJ ni ndungata ya ngai na no kohi ni aratuona ni andu amwe aria atungatiri ndugamirire guku Nairobi agikwirwo ni mutumia wake ni uge hurira munene wako agimwira ndaigua mutungatiri ni akwirwo ni mutumia reke ndengere kwari rucini rwa tene mu ni ngitengera ihenya itheri ngithii hau ngĩkorwo mũtumia ona matimweheretie arĩ gĩtĩ-inĩ na tondũ ngĩkoragwo ngĩrĩo ndĩa rĩ ngĩhutia ngĩigua nĩ mũhiũ anga nĩ ngũhoera ngĩgeria kũhoera maita merĩ ngĩona hatirĩ ũndũ haroka ngĩra mũndũ wa ngai rĩu gũgũthiĩ atĩa andũ makĩanjia gũka nĩ rũcinĩ rwa tene andũ makĩanjia gũka makĩihũra mũnene nake agĩgĩũka mũnene witũ agĩkĩnjũria nĩ mũgeririe kũmũriũkia ngiuga ĩ no hatinekate ihoya rĩu rĩtinetĩkĩrĩka matu-inĩ
gikirwo ni ugwetha kiugo gia kumiriria ndwa yothe maihurite guku ngiigwa ndaigurwo ni guthithina ngiigwa ndaigwa heho ngiigwa weka murimu ngiigwa ta mdarwa ndaigwa gwira ndu atia mundu ona ndari aratoromocha ri haha gwira ndu atia ngumaiguithi atia ati ngai ari okuo riu gikirwo guo ndithikire ngiigwa roho wa ngai ajaniria thiini wa ibuku ria 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 ngitengera ho ndiciritie ni kiugo kiega gi gukomforti andu ngikora atikenaga ihingo cio nginya ona riria kiimba kia mutumia wa ndungata yake gikomete haha ikenaga ihingo cio ngiigua ndu cio ni wanditugira muno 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 na nginya umuthi uyu kiugo kiu ni kindituhagira muno kenaga ihingo cio na nigetha tuhote kugia na hinya wa kwarahuka no nginya thiini wa ngoro yaku wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ gĩkĩminĩste gĩkwarĩrie gĩa kerĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau hoyagai mũtegũtigithĩria nĩkĩo ndauga okorwo he ndungata tũkwendwo kũrũgamĩrĩra na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata ya mbere no aremwo nĩ kiugo no aremwo nĩ kamũhari kau atĩ hoyagai mũtegũtigithĩria tondũ ta rĩu ndũngĩuga atĩ cuarĩ atĩ tũthiĩ nĩ tũgũkĩona na ndungata ya ngai kao mĩthenya ũrĩa ĩrathiĩ tũthiĩ tũmũhoithie itha igima atĩ nĩ tũturie imaru tũĩke intercessory ya itha igima no hareme mũndũ wa ngai ona no age ciugo kũrĩ maũndũ makinyagĩrĩra ta maya mũndũ wa ngai ona no age ciugo nginya cia kuga no ta rora kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩa kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũhoyage kĩ tũtegũtigithĩria ithuĩ twĩ na hinya nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoera mũndũ ũcio tũtagũtigithĩria na mũmenye ndungata ya ngai mwanda mũndũ kwanza kwambarara hau akinyĩte andũ othe nginya extended family maitho mothe matikoragwo harĩ ngai tha ici makoragwo harĩ ndungata ĩyo ona kaũndũ kanini kangĩrema maitho mothe makoragwo harĩ ũcio wambararĩtio ũkinyĩtio hau rĩ arauga atĩa ng'ania nĩ ũrĩtio ũhoro ũcio arauga atĩa no ithuĩ rĩu twĩ na ũmenyo ũcio nĩ ithuĩ twagĩrĩire narĩ kunaini tũhoe tũtegũtigithĩria nĩ tondũ wa ndungata ya ngai tondũ rĩu rĩ mũkoro witũ nĩ gũthiĩ agĩthiĩte na ndecoka ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamũkora no ndungata ya ngai ĩkuo nĩgetha yonekane ĩna hinya ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoyaga tũtegũtigithĩria ĩkau kangĩ karauga atĩa na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe ũguo nĩguo ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩiniĩ wa Kristo Jesu gĩkũyũ kĩngĩkauga tondũ ũcio nĩguo wendi wa ngai thĩiniĩ wa Kristo Jesu athĩthũrĩkagia atĩa na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe nginya ũyũ wakora ndungata ya ngai mũritũ ũũ nginya ũyũ ndungata ya ngai ĩtwaranĩte naguo nginya ũyũ wa gũcakaĩra mami tũcokagĩrie ngai ngatho hingo ciothe tondũ ũcio nĩguo wendi wa ngai thĩiniĩ wa Kristo Jesu ũngĩgakorwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ njĩra ya kũhotana nĩ maũndũ macio matatũ kũhoya ũtegũtigithĩria gũcokia ngatho na gũkena gũkena no kwage kuoneka ũthiũ-inĩ ona kũhinyara to mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũhinyara no kiugo kĩa ngai kiugĩte ngoro ciitũ ciĩtĩkĩre kũhingũka igũrũ wa gĩkeno no rĩu rĩ ithuĩ twĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa gũcokeria ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩ mĩaka ĩrĩa Jehova ngai arahete kĩ aratũhete mami gũkorwo twĩ na ngai mĩaka ĩrĩa aratũhe kũrĩ angĩ matonire manyina na no korwo me haha kũrĩ angĩ matonire aciari ao na no korwo me haha kaũndũ gaka nĩ gakoragwo ge karitũ ũhoro wa aciari gũtigana na maũndũ ta macio niĩ nĩ ndatigirwo nĩ baba akĩhurũka mĩaka ĩigana ũna mĩthiru na ndaugaga ndeciragia ndĩ na hinya mũno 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 kwanza ndĩ na gũkũ ndaugaga ndĩ na hinya mũno ona twathiĩ mocarĩ-inĩ nĩ niĩ ndamũhoire ona ndona kwanza ndona akomete o ndaigua ta ngũmũgeithie ndona ndamwĩra ngona ta ingĩmũgeithie ngona tatarĩ tatathiĩte ngaigua ndĩ na hinya no kũrĩ handũ hakinyire ngĩanjia kuona marundurundu ngĩanjia kuona ndirona biũ ngĩanjia kũigua nĩ ndĩrenda gũkaĩrĩria na no niĩ ngwĩciragia ndĩ na hinya no no warĩ na hinya igũrũ rĩakwa tiga ndungata iria ciandigicĩirie hau nĩ cio ciaugire mũndũ wa ngai ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wake ihinda-inĩ rĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wa mũndũ ũyũ wa ngai na ingĩenda kũmũria na gĩtĩo tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ na mbanjeti ĩrĩa ĩkĩtwo rĩu nĩ ũgũrĩkia naho ndagĩka ciakwa ithano mbico nĩ njũĩ kwĩ mbanjeti ĩrĩa ĩkĩtwo ingĩmũthaitha mũtigasapoti tu mũthenya wa mathiko no rorai gathabarĩ karĩa ndungata ĩno ya ngai ĩnyitwo
to maida maingi ni twara ni na thimu na ngamukire mundu wa ngai mami ario haha ari ina koma riu ucio ni mwaka wa thiururuka icio ni besa aruta mungu ho muthenya kai tutangi uria tukirugame nake to muthenya wa guthika mami no gathabari kaguo kite ri ga kumuria mundu wa ngai ni twanyitana nawe gathabari kau no ko tutiajirie nawe no ni twanyitana nawe gathabari kau ni twanyitana nawe gathabari kau tondu ni gathabari karitu ndwanathia ndu gakoga kora ndu ni ahinge maitho makerwo iri ona hihi kundu kungi na ni ndiwe guku tiguo tureka to twina githae haha mpendwa ni ndiwe guku tiguo tureka wanathia kundu kungi ukaigua ithanduku ni mbeca ciganona no andu matiratara gathabari karia andu acio mokite na family karuo karia magereire Lewi hiko nore, neto woke hiko kama idoro kione, karuo kari ya doa magerei, ona karuo gake, kanida wa priesthood. To duga tayaga hii, hika. To wana gana fari kari ya gerei. Nige dhali, togesho kamu ukori, gana mudu wakesho kamu ukori, ugata laga atiriri. Leke nyaji na ke mweli wa agatada tunakulia. Leke nyaji na ke dhafari, ili ya duga tayaga hii, edhiri ili muakamu lima. Leke joke na hau, une muakamu lima na mieli mungu waja, kana mieli itada. Leke joke na hau. Nigetha joke na aditi jega joke nake itekurora tu ati ni muthenya muthenya wa keri uria tuhaririri acha igumutira hau na ngai ya murathi thank you sir tuhuri na ndugate rohiru wega ukiona ndo matake na gerera aria akiona matigake na rohuri ndugate rohiru wega Thank you, Mona. She wishes she a fatal. And the Degon was Ira, Modica for you too. The Asidia too, or Madico. No to Asidia or every car on the way. The two correct to Hakuinake. The two are to record on Mahida Marito. Noria at Ugati the Maitoao. Korehiko, Mutumiosio. Sira Shakashaki the Harbic, the Arumono. Agethabio ni ekugabu ginya bijo pa ginya hadu kaiwona nyobeo dake na komitonya ni tona kona maida maritu ona rege tukare muno gukoma tondu ti mutiga gitinde muthuri ucio ni agirire ruo na ne expect oke a ministry adu adu ni metrire kamera ici mumurike no mundu uri uraria Ndwe muti deke muno, nwa ufatiye kulidika mungu. Ukidiroke ukia, goroeo, ilidika mungu na dhudhoyo, kegito wanye goro ine ya omwe witu. Tutikaye kugaga ati, neja ba yes, no dhini ya wake, nyara fatara, gai witu amuru tirewira. Otogo tuweo, utikuni musiali, especially wa mutumia. Ndio domwe ili kaina na mono na mudhurusi na shuria nyingi kaya roto taidia ni dawa ya kaya roto taidia leki mono a waru edo sare na leo demule tikira woka wikara na idwe akita ya matira akoma na wendo munene weo kigara gara ni toro wikari ya mudhurusi wawu agelie na leo kuonaga toro Na wira munene. Tuthi na mbere na kurugama nake na famili yake. Na ngero murathi maru Mr. Chairman. Karibu sana. Asante sana. Thank you tumpigie Bishop makofi. Tushoke tuhurire Bishop Wanderi. Nigwitikira guka kunyitana na iguru rwega. Tushoke tuhe moko meri na iguru ugu tuhurire Jesu rwega na tungererie. Asante sana tunakushukuru Yesu. Kwa neema na fadhili zako. Twabagiririo kwa twabia na kiugo kia Ngai tondu ni mukiui uri orikitie kuhuruka ni maito wa bishop na o undu kuri uria gwikagwo ungithie kwa andu arege na ni makwirirwo ni mundu wao no nginya moke na tukubia turia twao na mahure nyimbo cia buffalo soja
ona kidukuru kya wahoteka kawi gwe gikinunga na hauthutha tondu uri okwireirwo na wa to story to reuni gyo githie kwa ndu a muthembo ngi ni ukoraga ni kweyonania na kuo thini wa kigongona kya Jesu Kristo twabagiriria gutia kiugo kya Ngai tugathathaia tukaworship tukambararia Ngai na hatiri hende tukinyaga tukaboega tugitia Ngai na ndukanone gugitio Ngai wambiririe kuhana torenda kwinyitaniria uguo tondu kuria ukire uguo niguo gwikagwo na tukite kuria gwikagwo uguo ona kuria gukwite mwana siasa ni kwaragio siasa taru nikuonaga gukiario kuria siasa Nyeri mukuru ini na akiaria ndeto icio mwana siasa supafu twedete muno akinya seneta medhu na soka eseta hari athutha na runa gitio kinene dero gure haha ni karaku haho ukira ukira mwechimbiwa hey, ukira seneta medhu wapi makofi yake tunakupenda sana na tukanakuheshimu na gukorwo ohikitie mukurino no gwa guteithie tondu wa sport ona ihenya muno ni akurino ithu andu aka tutigukoretwo twa gukura na wega riu we meragwo mamenyanaga na iremba koguo ona aria mahikanitie guhega style mamenyaga nako thank you karangu ni gutambura ati seneta ni arikitie gukinya na on that note muthenya wa muthi nitugutengeria muno tondu wa mbere twatida micemanio ya maundu maria mothe turaririe hwai na turuga kamiti nitugukorwo tugicemania kwa Bishop JJ koguo mariboti maria njitaga andu haha matuhe maingi ni maria maratuhete hwai matida maki implementwo koguo tutigutinda tukimeta haha ati tatuhe uhoro wa gicagi uria twikaga tatuhe uhoro wa ki already nimo matinda magikwo koguo mathaa maingi tukumahuthira na gwita karangu haha atwitirie mbia uria atwitagiria na mbere uyu nitugwikorwo twagithomerwo miniti na tutanathomerwo he andu tukoretwo tutekuhe mweke wega na makoretwo matuteithitie muno metagwo atangathi koguo kwamba kumeta haria ngitaga andu matuhe mariboti rĩu gwĩta atangathi matũgeithie na ndona mũturi wa mũirũ handũ atangathi othe ona wandara ũrĩa mũtangathi ũkai haha atangathi atangazaji wote tondũ nĩ mũtũrutĩire wĩra mũthaka Njoki wa Mbũrũ na tũtikoretwo na opportunity njega ya kũmũhe wambere tũmũcokerie ngatho nĩ wĩra ũrĩa mũtũrutĩire horo ĩno ĩrakorwo ĩihũrĩte tondũ nĩ mũratũgwetera na mũgatũtangathĩra na kwoguo ngwenda tuwe opportunity ĩyo mwambe mũtũgeithie na twambĩrĩrie na wandaro thank you muno mpendwa nĩngũmũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũrĩega ona mwarega kũgeithĩka nĩ ndagaithania mũrĩega Thengio, ngeithi ikiri uvu ciendagwo kũgeithĩkwo njĩtagwo Zakare wa Ndaro ndĩmũhonoku nĩnyenda Jesu na ũndũ wa tha cia Ngai ngoragwo kwa Inoro Saturday rũcinĩ nĩ ũndũ wa mataro ma wa Ndaro mwathani arogoocwo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya JJ no atĩ mahinda-inĩ maingĩ marĩa tũkoragwo toguo tũrĩ nĩ twendaga mũno ũmũthĩ kwandĩkĩra maitũ rest in peace ũngĩrora andũ arĩa othe mandĩkĩte harĩa mandĩkĩte rest in peace no nĩ getha mwĩrĩ arest in peace hĩndĩ ĩyo akuĩte rĩrĩa ararĩ muoyo ũndũ ũramũhete thayũ rĩrĩa mũndũ akuĩte tigu abataraga thayũ ta ũrĩa abataraga thayũ rĩrĩa e muoyo ndũkĩrĩa mũndũ ũcio mũrigainie heaga thayũ na nĩ ndainũka njĩtagwo Charity Warren wĩkĩire the celeb na ndagathaga kũrĩa gwa CWC TV thank you Bwana asifiwe. Mwathani agoocwo. Woi joera igoko tu mwathani agoocwo. Thank you. Bishop na clergy.
waheshimiwa na family ya Bishop JJ. Ni njĩtagwo Njoki wa Buruk, na hwaĩ-inĩ mwega nĩ honokete, na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ ũrĩa thiĩte na mbere na gũtũhe mahinda ma gũcakaya na family. No ngarũria nĩ ũgũkira njarie mũkũrũ. Njĩtagwo Njoki wa Buruk nĩguo ndakorwo ndauga, na ndutaga wĩra radio ĩtagwo Gũkena FM Breakfast kuma rũcinĩ thinacara nginya thaa inya o mũthenya nginya ũmũthĩ na rũciũ no Sunday, no Saturday ndathiaga. Sunday ngakĩroka kuo rũcinĩ ningĩ thinacara nginya thaa inya, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa wĩra ũcio Mwathani aheire wa kwaragia tu ngarĩhwo kwanja ngari ya Gĩkũyũ. Ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya o rĩngĩ tondũ nĩ ndĩrarĩha mũthenya wa Monday kwĩ family ya Bishop JJ, na nĩ wega Bishop nĩ tondũ wa kiugo kĩu watũhe gĩa gũtũma twĩcokere, ndiũĩ kana wecokera ta niĩ Bishop Muthee. Atĩ mandĩko nĩ maugaga gũcakaya mũciari nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo, na kau nĩ kaũndũ kaigaine gũtũma ũrĩa ũrathimĩtwo na mamu wao arĩ oho kana mũciari wake arĩ oho kĩmũkũngũĩre mahinda maya eho, no mũtungate, no mũmenyerere, no mwende, no mũrorage. Mwathani arogocwo. Harĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire kwa Bishop o rĩrĩ mamu wao e mũrwaru, na ndakorire ethĩ ũndũ ena ruo nĩ kaũndũ karitũ, no tũkũmahoera ũtugi wa Ngai, ũtugi ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai wiki ũmaigane tu we na arĩa maceranĩirwo nake. Ndauga njĩtagwo Njoki wa Buruk, na Buruk ti baba, Buruk nĩ mũthuri wakwa eharĩa. Rũrũgama tu nĩwega mũndũ kwĩganithia na thank you. Ngai aromũrathima na wĩra ũcio no tũgũthiĩ na mbere na kũruta mpendwa nginya mũthenya wa Tuesday tũrĩkie ndeto ĩno. Na kaũndũ kageni kangĩyumĩria mwende twanĩrĩre, mũtihingĩre irio mũikare mũgĩtũheaga ũhoro ũcio. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩri gũingĩre kũmwĩra, na ndũgamĩte haha na capacity yakwa ta mũrata wa Bishop JJ, to nĩ twaine nake na nĩtũtirithanĩtie mahinda maingĩ mũno, ona mũrata wa my brother haha mũtungatĩri Bwana Saitoti. Mũgĩe na thayũ, momĩrĩrio nĩ Ngai, na nĩtũramũhoera mũno na wega wa Ngai ũmũigane mahinda maya maritũ, ona thutha wa kũhurũkia maitũ nĩmũrarutire wĩra ũrĩa ũragĩrĩire. Rĩu etererai nake Ngai, nĩ tondũ tũragwo tũtĩe aciari aitũ kĩrathimo kĩnjĩra, na mũtũre mũno matukũ maingĩ ta matukũ maya maitũ aratũrĩte, na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũtũrie na atũtũrio na ithuĩ ithuothe, na ithuĩ angĩ othe tũkĩte nĩ wega twĩririkanagie hingo ciothe. Rĩrĩa tuoka mũcemanio wa macakaya ũmũthĩ nĩ kwa Bishop Dr. JJ na Bwana Saitoti na arĩa angĩ, rũciũ tũtiũĩ nĩ kwao. Maandĩko Ahibirania 9 mweri wa 27 maugaga nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ gũkua rita rĩmwe thutha ũcio nĩ ituĩro. Koguo ũhoro wa gũkua wĩho na ũhoro wa ituĩro wĩho. Wĩceke ta mũgathoreki ũrĩa ũragia, wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũirwo nĩ mehia, na makaina gũkua no mũhaka tũgakua na ũkĩũria kĩnene, how will you be hovenarioed? So ũkĩikarage ũkĩyũragia ũguo na ũgĩthagathagaga nĩ mũthenya ũcio wa ituĩro. Nĩngĩhonokete Jesu nĩ Mwathani, ngoragwo kwa Inooro thaa 7 nginya thaa 9 Monday to Friday, Sunday rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 4, na ningĩ no thomaga imenyithia cia maũndũ matiganĩte, ũndũ ũmwe na imenyithia cia ikuũ kwa Inooro Radio, ũndũ ũmwe na television, na mũkĩamũkĩrĩrwo na pole citũ family kuma kwa Royal Media Services. On behalf of my bosses, JJ, tũrutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno mũno makĩria, Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega, na inyuĩ mũmokĩire mũngĩkagĩa na ũndũ ta ũyũ Ngai akamũtũmanĩra. Shalom, shalom, shalom. Amen. Mwathani agocwo. Njĩkoguo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Hamarĩtwa ngetwo Tony K, na nĩ wega nĩ gũka kũmeria bamĩrĩ ĩno o ta ũrĩa tũkĩte, na njoke njuge mũndũ ũrĩa wothe ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agekatĩa nĩ agakundio. Koguo we ũkĩte menya atĩ igai rĩaku rĩrĩ oho. Tũcemanagia nawe
mitabo ine ya Ushirika TV tafarira ya kulikira he Jehova o kiroko o rusine kuma dina sarabi nya baigere ni njoka kakuria ohana ya wati ndate ka kohera muthenya mwega ogatindia tayo ko gukaya murathime muno na mwikirega gaine mwega na hinde shode bwana sifiwe ditawo pastor Betty wa Mashadia na tushimanaje na wethini wa Githima Television every Monday to Friday kwa beria thainya uthio go kinya tha mugo wacha na go juma go thio tuko tukashemania theini wa tabaria yako ananiria na mugathe JJ Gitai the incapacity yako ali on behalf of Githima Television here ne ndumirisha kwa mwene sha mashakaya na sha Githima TV ni turathi na mbere kurana the announcement na we can mention hari atukihota hena mundu wari gicugo cia mwanya kiuga atiriri the maundu maria we kagira we mwene ni makariganira but the things you do to other people maundu maria we kagira andu acio angi maundu macio gutire hinde makariganira ngikuo to Bishop JJ akiuga ungikira theini wa malls nene wikire madhibitari ona kana makanithaini nyukuraga kwina givau haria ukeingira ati nyombe no yarugoririo ni Bishop Jackson Onesapit nyombe no yarugoririo ni Joki Waburu nyombe no vivitari uyo thukuru uyo warugoririo ni ngania Bishop JJ akiuga atiriri na tondu ithuothe tutingeiganira theini wa ivago icio ri nikava ungika kaundu kega kangihutia ngoro ya mundu ucio ngi kandikwo theini wa ngoro yake. And so I want to believe our mom na wa shosho Dorcas kwina maundu maike muno arekite maria mandikito theini wa groshitu ona theini wa groshia mara mwendete ngeya murathime na thank you so much asante sana mahuru ya roho atagathio the ni marute itoyute ile weira mwega muno na ngai amurathime muno dina menya murage asomoka kuni ngwendete atugeithie no hado ine hakere ureke uhorocio ugikinya hau jitengaru ya junior haha todo ena ndumiriri cia atumitwo twahotwo kuheo bathi na todo riu nubo kuhaniriri na maguta muno atwitire seneta tugeithie kuma hau gwita karangu mutikihurire ngaru ya ruhi no ine anenehire riu niwe twitaga atwitire atongoria na ugaikara wikirite kagoti tondu ndariko yothe no uhovanirio na ndukiri muruo no guhana no out of experience ri ekagira igoti no guke uke undu riu ningi uigwe ni wetwo ngu na umenye mundu ena igoti aigagirwo gite wega ndangirundwo hindi iyo warundirwo ni uria wehumbanitie mundu ria waikarite hau thuna waku akionaga mundu wakareke ndikehererie gitu tondu no ko wari na thuti mundu ni angiarundirwo bas ekagire kanda gekagire ekagire kanda gekagire wikagire thuti muthuguri muri ahurirwo ruhirwo wega nitukwenderie muno ngaru ya juni getuurecia mari ruhirwo wega tiga makorwo muhuri ruhirwo wega njoka gire githa engago ona ndiga wa kiama kia UDA na githa ye thiini wa kiama kia Jubilee ni hari mawaitha maingi muno ndahoyaga githa ye ndamuragia haha thiaga atia na nono muthi githa ye no andeithagia kumenya uria thirikari iyo tungithukuma turi ona kigethia atia kanjira ndekaga ou na andu akwa makahuna riu nani no ngikigeragia nono hindi ndirakiruta Tito rabia urere gida ero ero wabere ndeke muno ni gwitikira guka kumiriria murata wakwa na mutungatiri wakwa na bishop wakwa mundu gwitwo Bishop JJ ngai amurathime muno muri andu a bata muno muno ngai jesu muriganitie umwire we wi mundu wa bata muno mugenji utari na makoro mwire we wi mundu wa bata muno choke jire mpendwa nyuma na igoti karago ni mwira
na karago manario wakida na munini wa mutongoria wa bururi mathiko ko ndoko gwitwo mukoroine mafava wa murata bito ogwitwo nilia kiora mejadon so ndoko to atida ndoki akinya hatwa kiwa guko putikane na igoti tetu dia kaega wera gutengera na ihenya heanera birabi siganona sia tongoria a amwe aria tumana oko na gucokero hari guru iria ndera heanite imu cia cio nigetha aria meguko makinyirie ati ninginyu na ige ao twikirie konao ati muthenya wa Sunday ni magoka memorial kundu gugwitwo priesthood kuria kwa bishop JJ matike mauri aro hirungirwo wega wera gucokera hari kiambiriria cia mundu gwitwo CS Moses Kuria ni ndera heanite ringi cia mundu gwitwo PS Muthoni wa health no ndera heanite mweshimu wa George Kaiburi mundu gwitwo wa mumbi ni mumbunge wa kuria Mathira mundu gwitwo Betty Maina women wa kundu gugwitwo Muranga na still mundu gwitwo senator Metho na thengi ni guka ndera heanite urira njirite njuge so mundu gwitwo KJ wa kundu gugwitwo WT na cicio muthe mundu gwitwo wa Muratha women wa Kiambu County mundu gwitwo John Kagucia na wa kundu gugwitwo ugutote kundu guku gugutwo atinda mukoroine mundu gwitwo mweshimu wa kanini kega onake na yes mu expect muthenya wa Sunday tuthiite na mbere mundu gwitwo deputy governor wa Nairobi mundu gwitwo Njoroge wa Muciri na mundu gwitwo governor Sakaja governor witu wa Nairobi no hau ndage na request kuri governor Sakaja damu request muthenya wa mathiko agitutethia namba thi ikumi ithuĩ ta komiti no tukene muno ithau ti hega tukĩhũra rũi okorwo nĩ hega so arĩa makĩrĩ ũiguano nake magĩkĩongerera cumbĩ handũ hau no hakorwo he hega muthenya wakwa wa mami nyaheire bathi ikumi cia ngui iria arata akwa hamwe na bamĩrĩ na tũgĩthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo tũbukia na still ndamũrikwaci bathi ikumi cigakuua andũ kuma harĩa priesthood nĩgetha cimatware kũndũ gũgwĩtwo karau muthenya wa Tuesday ingĩtĩkĩrĩka ihoya rĩu no ngene mũno chairman nĩ akoretwo official ihinda rĩtarĩ haraya ona tiguo chairman na gĩtĩo kĩnene mũno njĩtĩkĩria njĩte mwathi wakwa na mwanata wakwa nyendete mũno ciũngĩ nĩ senator wa Nyandarua mũndũ ũrĩa mũirũ mũno mũrĩa rũrĩ wega nayo thirikari ĩno ĩkĩona nĩ wega mũno o ũrĩa hana ĩmũhe thĩinĩ wa ministry ya kũrĩa kwa nyamũ nĩgetha arorage mĩtitũ-inĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa isenator rũhĩ rũngĩ wega thank you muno bwana Ngaruia ngĩtĩa atungati arĩa marĩ haha bishops na ngathĩ ciothe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratũtongoria chairman na kamĩtĩ yothe arĩa ndĩramenya na arĩa hihi giko itaramenya na arĩa othe mũkĩte mwathani agocwo nĩ ngwenda ona niĩ gũkorwo ndĩ mũnyinyi mũno wa ciugo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwatinda wĩra-inĩ mũingĩ hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtacemanĩtie niĩ njĩtagwo Metho nĩ niĩ senator wa kaũntĩ ya Nyandarua na nĩ mũraigua Nyandarua gũkĩgwĩtwo mũno mũno makĩria nĩ amu nĩ kuo mũgoka igongona mũthenya wa Jumaine ũguo njũkĩte kwa niaba ya andũ a Nyandarua kuga wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho arĩa mũkĩte mũrĩ a kamĩtĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩka ũmwe witũ Bishop JJ harĩa twarĩ na inyuĩ igongona-inĩ rĩake rĩrĩa tũkĩte kũria JJ nĩ ndamwĩrire nĩ mũndũ njũĩ mũno makĩria tondũ nĩ mũndũ wa itũra rĩakwa angĩrwo nĩ akũgũrĩrwo mũgũri nĩ senator ona we masenator maingĩ ndarĩ mũndũ ũkũmũgũrĩra mũgũri tiga niĩ ũguo ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yao we hamwe na arĩa maciaranĩirwo na ciana ciao na bamĩrĩ yothe nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ maitũ ngĩingĩra ngwĩciria ngonereire bishop akĩaria nake bishop acoka oerera ũhoro wa kũrwo nĩ mũciari ndikwenda gũthutũkania ta bishop ugire ndiũĩ kana nĩ bishop kana nĩ ũmwe ugire kũrwo nĩ mũciari wa mũtumia njuge kũrwo nĩ mũciari tondũ nĩ ndĩakĩrĩtwo nĩ mũciari o ihinda rĩakuĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka nĩkĩo kĩu twa gwetherwo nĩ bishop makĩria ma indo iria tũkũhota kũruta nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria tũmahoere ngai mũno nĩgetha ngoro ciao ihorere na ngoro ciao ihũthahũthie ihũthahũthe nĩgetha metĩkĩre atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte na metĩkĩre cũcũ ahurũke ũhoro
kono ndi kumwitira cucu bishop jikaire haria deciria gutire aja ikigera ya gikuo ugiciria ukorwo wa gikuo onjirere ugiciria ukorwo wakio no kiri kuhingisha tondu bishop akiuga na ngwiciria ona njoki niauga ati bishop JJ ni araiguaga ukorwo wa murigo wa murimu wa muciari wake na agatwarana na murigo ucio matukũ maingĩ mũno harĩa moĩ rĩrĩa ndĩrorĩtwo nĩ mũciari my father akĩhurũka ndarwarire ndagĩire na ihinda rĩa kũrwara ũguo ahurũkire o ũguo very suddenly na nĩ ndeĩraga ngoro-inĩ yakwa ngai atake akĩmũhe narĩ matukũ manini akĩrware ndĩmũtungate nake ũyũ nĩ gũtungatwo aratungatĩrwo nĩ mũriũ wake ũguo gũtirĩ njĩra ũngiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega kana ĩrĩa hũthũ tondũ nake rĩu no aramũtungatire na no araigua ruo ũguo no kũmahoera ngai mũno mũno makĩria na tondũ ndigũkĩenda gũkĩaria mĩario kĩrĩtie hau chairman nĩ kũmũrehera ngeithi na ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kũrĩa menyithĩtie atĩ nĩ ngũka na tondũ ndikahota kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa Sunday nĩkĩo gĩatũma ngerie mũno mũno nĩgetha njũke mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩamenya no ĩkũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ mũrata mũno mũno wa Bishop JJ na maũndũ marĩa megũkorwo meho nĩ mwene akoretwo arĩ mũrata witũ matukũ maingĩ na nĩ ndĩamenya nĩ ekũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ commitment aheanĩte atĩ nĩ ekũnyitanĩra na ithuĩ ũguo niĩ ngwenda nginye hau nĩ tũgũkorwo twĩ kũrĩa Nyandarua nĩgetha na nĩ twaranĩirie na tũkũria arĩa angĩ a Nyandarua nĩgetha ona inyuĩ muoka ũgakora andũ a Nyandarua amwetereire amwendete na ona inyuĩ aingĩ nĩ inyuĩ gũkĩrĩ andũ a Nyandarua ũguo niĩ ndirĩ na mĩario ĩngĩ kwaria gũkĩria hau nĩ wega mũno mũno andũ a kamĩtĩ na inyuothe mũkĩte gwĩtĩkangu mũndũ amenyaga arata ake ihinda ta rĩrĩ riitũ mũno mũno makĩria niĩ mwenyewe nĩ njũĩ arata akwa tondũ nĩ ndamonire aingĩ anyu nĩ ndamonire mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrire nĩ mũciari na no ũndũ mwega mũno na mũndũ nĩ mũndũ ona agĩkorwo arĩ bishop na agĩkorwo arĩ senator na agĩkorwo arĩ president nĩ aiguaga ruo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũguo nĩ mwĩkĩte wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũnyitanĩre mũtungatĩri witũ ciugo iria nauga nyingĩ mũno cia gũtũmĩrĩria na ithuĩ nĩ ihinda riitũ rĩake na ithuĩ rĩa kũmũrĩha ngai witũ mũrathime mũno asanteni sana arĩa mumĩte Nyandarua mũtikagwĩthe gwĩthia ngĩnji mũthiĩ na mbere oro ũguo mũthiĩ na mbere kũnyenda na mũthiĩ na mbere gũthura na mũtikanae gũthura mũthenya oro na ũmwe tondũ nĩ mũkahĩtĩria nĩ mũkahĩtĩria nginya andũ arĩa othe manyendete na nĩ mũgakorwo mũnjĩkĩte ũru mũno mũno makĩria tondũ nĩ mwanjĩkire wega rĩu nĩ ũru mũno ningĩ mũkĩnjĩke wega mũcoke ningĩ mũndũmĩrĩrie na ũru mũthiĩ na mbere gũthura ona ndamwĩhĩtĩria mũgathiĩ wa thĩna thĩna tondũ ndĩmwĩhĩtagĩria ũngĩenda kũmũtungata ndingĩmwĩhĩtĩria nĩ ũndũ wa kũmũmena no ngangĩenda kũmũtungata ngai witũ mũrathime mũno asanteni sana watuongeze seneta makofi thengi mũno seneta nĩ gũtũhe ũhoro mwega na niĩ korwo ndĩ wa Nyandarua no ngũthure tondũ ndũkoragwo wĩ mũndũ mũru wĩ mũndũ mwega ona ingĩkũhũrĩra thimũ ona itarĩ wa Nyandarua twĩna Sir James na Ngarũiya nĩ tũkwĩraga twĩna kũu na ĩtũhũtĩire na kũu na tũtirĩ kĩndũ na rĩngĩ ona ĩtũkoragwo nakĩo no tũkamenya ũndũ twĩgwaku reke tũkũmunamũre tu na ndũrĩ watũcokeria twatwĩra tonyai rĩmwe nĩ tũkoragwo no tũkona tũkĩrĩ gwaku ĩhĩ ndangĩcenjia acenjia angĩcenjia mũtikana mũthure na inyuĩ nĩ tũgoka tũmwĩre thengiũ nĩ tũkenagia mũno na ngai akũrathime kĩrĩa ngĩenda gũkũmenyithia tondũ nĩho tũrorete nĩkĩo ndĩrenda gwĩta karangu nĩ atĩ mũciĩ tũtatigĩte ona ndururu ĩngĩgũra ngacibũ andũ mehure maithori nayo tweka mathabu maitũ haha na andũ aya othe ũrona haha tũtũrĩte nao haha twekire mbanjeti itũ ĩgĩũka mirioni ithatũ na so far na tũrecara nĩ egũtheria ndeto ĩyo twĩna kĩndũ 1.6 or 1.7 na twatigia thigũ ta ithatũ tũgĩgatobora rũgendo rũu gũtuĩke nĩ twamiti mbanje na hĩndĩ ĩyo tũtitigĩte mũciĩ ona kĩ ĩ mũtirĩire kamĩtĩ yakwa nĩ mirioni ithatũ
na tuina 1.7 by thaisi. Koguo, kara indika uagerera, kamuni ni wa mutokoria wa fururi, ona kihura ajohi, abe alirikane aliena idu tutanyuwa na guku, atituri akuele, atuhe kanyamu. Wapi makofi. Leu kanyamu kare kaya kutikara katika na kukahure joy. To uguo munena wa fururi ni mawaine muno na abisho. Fiyo fiyo. Leu tole nene kutumadera kutumare utachiamani. Na kutuetegia kedu. Na notuede karago sadi. Anyite tira tati ugutuka iguwa nea nerira mau matano mamu nini wa mutogoni wa mburu kana mita toka uraro hepa eyo mita ya mutogoni wa mburu ni pa mesiri ya maito na hinya wito dokirete hado hake tika hariwe sende ta wito hinya wito wote urari he garo ya vere he uwa eto wapakutika na nakaro yani ele usene ta ne weto ehoka ka kandira mwira maundu meha kai putke horero ine gukya riria to kai gwa mudenyo so ne toimana kindu kiega ne tukacokia gatho na etwake na muno senator wito ne guka. On that note dikwenda gukiria hau gwenda kwa dakika emwe tu secretary wito avome minute na dagike mwe na ri kioguo gwita karako ha atutware hau hake praise God. Hamaitha kwa Stephen, I'm the secretary to the committee na ni gwithoma minutes shia mudenya waira. The meeting started at 7:30. Reverend Mwangi and Bishop Pius Moiro offered the opening prayers and the brief sermon, respectively. The secretary read out the minutes proposed by Gashara and seconded by Sally. Updates, Iratura and Ashamda Nyawaira. One, Brandon updated on the ground setting, which they confirmed they are okay and they'll be able to put up the tent. Brother Saitoti requested that the security of the burial date and proposed the use of the specific entry badges to committee security and also to make sure that our security is not compromised. Number three, Paul was security. He also mentioned that Moshie and the eight police officers, those are men in uniform. Na the whole entry kuma KU Budiginya Nyadarwa, it is well organized. Nara mentioned also on a Joseph. Josewa Sky Force One near Gatuhe, one of the chase cars. Then after that, the fund mobilization was done by Reverend Mwangi Zakayo, Naturahota Kore is Kenya shilling, 330,000 Mudenya Waira. The closing prayers were offered by Bishop Washira. Thank you. Thank you very much. Tudite wega, tuhure Secretary Turuhiro wega. Warwenuka haha. Waru ino tumuita kaserer na waru ino heki doke mwe mate iditio tuenake na Sir James no wakatego leo ni adwa matarido ni ona karako na notu wakerele ginyaru kove todo waru ino no wakwa nilele oroku nani hindi urange idia senita. Na hei di mwetodu, hei kari itu mamenyerete kuitana kahi. Oka iwa kuira, kahi! Eti tesari mwe hei di mwe, oe to iguru. Ake mwuri ata waje tatia. Ake mwira kahi itaki umana uru. Aki sokera. Gimwira wena yoka roraga nure ta kahi. Kahi di bradoni.
Riwe kogwoi. Kahe. Oruti yo ha. Odio rukete yo guo. Otari na doni kanarke. Rokofe otari na doni kanake. Adoa ya tometa gya meri makore ha horo eno. Tori ha namakiria. Noria we nani ni no wikaga atia. No woyaga. Otari na doni kanake. Rokofe ne kohete rutha. Bas. Mudanya wa bere tuboka haha karagu akihuthurwo ni ngai akihota kugweta andu na marito haha na marito haha na marito haha tukiona ngiri magana maya mana Mrs. Crow ndiraririkana warutire mbeca nyingi muno haha wambire ukiruta thate ningi ugitwo ukiruta iki na ureo haha na ni njuyu na umuthi karagu no egukuona mudanya ugisara aretwo na akiareka maundu make maundu make ndamwirire teko ria bekite Jamaica agika iundu tukiona ninge maigana matatu hwaere tuikarite haho gwori ni ndirona ndirona sa ninge ndirona karagu ndiramenya ni twathina bia tutikuona ndirera ngaru ya nogo gwiti garo ya ramenya dai na maguta ma gucietia githemba kiu araikiria koge kube nake koge noe mwihire marathi nikireirie ndungata ya ngai bebere ni mwagi zakayo kube roho nake wa ngai arare hau turona matatu make mahanate riu kana ngumenyerita ria tuonire mana matano tuonire matano Leo oka karaku horira karaku ruhi we can be no idea wekire yo muthenya wa mbere wetu gumanie urehere chairman besa haha horira karaku ruhi ndagu kigira ndo wa thank you I think horira chairman ruhi wega horira impendo ruhi wega Abya dali ni todo arema na toro na online. Are modo dona kia de kap message dano. Ati chairman bi to create uniform ya Azimio. Ego da komodereria. Eno ti Azimio. Eno ne auto. Eno by the way ya UDA. Create kile ne thimu yako ajike ni filter. Ni filter ni raruria muno. Ekoneka tari kara ya Azimio. No kuma hindi uno to tiganire no horo cio. Na ginya chairman witu na wa UD na Sir James na Virginia ona umainaga warumwe kazi na pesa kwanza thank you ndumuke tete ni mamata ni mulega utikeke yugo matika koda kali ya dikoro gona unayi gedia yugo thank you so much mudoni wa thank you mudode ariko hikia mukulino atiyukaga mudoni witu ndokole kuroko tuleiji Kwa hiyo kani Bishop Wandeli Yakura adhime muno Na wato kujeli ya kiko kiega Ani kwa talukwe hoa ya nagitiyo Hari mudu wode weha Kiko kiega tokea nage Hedeke Shiode Kwa ginyagi kwa itia besha Tuka arakale Oria ukeni liyo kiko kiko kiega Ginya ukeruta besha Hakineru wa hagurakale wa Aduga wiyo mtu kateni Nyahagwa habesha wa kuro hatu yuka mudu wa vya kiatia akene Ndiyo miku makamuno nandira alikulia kuika Todu Nidasete mupaa iguru muno Nandabe jadili adoya me online Nyabe juge kigogi yike Mutumio yu wito Dorcas Ani wito na kikuyo Dorcas Ginya mudu wa kumutana kikuko na katarae tia Mutumio yu akoretuo inakoma mwaka mugima na mieli mugwanja. Edono mudu raguli iruwezi muna mamua wala. Akia dekate lehele. Odo yu dhimu ndamina tiyake. Tadi hile ndeko kakora. Akiulia te lehele. Ginya bishofu ni mudu wa kufataro te hivyo. Okamanya eo ne dhimu ya mwishia liyo iruwe mwana.
kugo ni mwana ureka ache urandika ni tuwi chokeria mukuru thimu gitumi ni giki ona ngikuru wi millionaire muciari waku ari na koma na ina koma tikuga general ward ni kuga ICU HDU mwaka mugima na mieri mugwanja ni murigo kana iti murigo ndo itu bidu ni tuwi gramaria bishop itwa thiete na twenda kwariria ndo tumere atiriri no gukorwe ndu na ngoro ya gwika wega tigana na ithu twende gwika wega eke twike wega tondu mundu witu turanyitirira na ni tuwi ati murigo uyu ni ukoretwo wi munene hari awa bishop e muringi niko kena tondu ani areke se de toega thimu kenaga acio mukongo muka muhe nginya njira no ningi niko kena mundu tondu bishop mothe hari atwa mbereirie ha million ithatu umuthe ti gotori kama ka atu driver uhoro wa 1.3 koko ne to hotete kuona 1.7 mwe hulira iro iru wega agi kondo tigeti 1.3 tarakai de muye 1.3 no mwe to gugana to gushirikia sabe ga koro ime mori yo sabes to grekio to gionu adu kombinata to matu he giga na igana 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 adu ta tin tora ni baya ku kusumriganeti uriwe no tu na igana ke nyua na se ne ta kuri ndu marora nia giligana dori mundu se muriganeti no tu na giligana kama ka to kyo na ku 13 marute igana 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 giligana igana ohora so nuwe kafya na ni kwenda chia manu itu tusokerie garu ya junior gatho muno muthenya wa mothe tuonire kanya ga kwaria na na deputy president agaruya ni kukwe ni kukwenda muno this man is so selfless ni mundu tedete mushamani usho hauma na adwele hauma na mundu ugwitwo senator governor wa Nairobi garu ya gibuya mwira ni tukwirirwo ni umwe witu ugoka sande na nituko da gukuihoya gabana ugatuhe bathe sikuya tu tuso katuo kinya haha head deputy president gabi ya dira leke nake yo ndimuire amwira our bishop ni akwire ti mamu wao na no tu ende sadi deputy president ugoka no no wara mu ni guka ni ugato makarangu no na gabi ya nero ndera na natuma wihoke kwa kona kuguthie muno na kemune nenda igouga uhoro ucio wanyu no nginya ndiurore ndona mundu uyu ndendete tondu korwo ni andu angi ni tuki kuhoyeta citu citu kando no mundu tuona kanya twaririe uhoro wa our bishop onu wega kugweta kali kore murata waku ona hindiria atariho gabia me god bless you na ni tuti kesi ogu gaba na kuri nya boka sande na ni aga tuhe badi na uguo deputy president ya kwetio na kania no ginya atomane ni tuire useme ta we haha kama kiwo the we paudu mano mego agira ni kire useme ta hindi ne peja tumire kugia na mundu wali kali to to hona gina thimu ona ni timu tuli kana giro mese na katoga weta ka bro ka bro hana ate ta imagine ni to iguaga utongoria ni utukuhiririe kinyira ndo acio ni tondu wagitio kia our bishop. May God bless you. Tarora ne kai guru ne riani. Mutuuri. Kutule iya iyo ne riani. Kolai. Sele taro herwe. Pakona di kwero ha ha tor di baudo maiji. Mundu gito sia manne tigira muri ko muri tu. Na gwisi dia tigira muri ko ramya ne kota ukua. Na dakira the president muamukira rabira bisiake na dakishoka damuira torabira bi na diharabi o moduli moiku dagiaga ma borezine arugamete rogo na chairman deputy president niwe twali nake oruda ichi na jira ni ndo ndo gito bishop JJ ni murata wake muno wa matuku maingi ni eko ya na shiringi 300 matatu
Out of 1.3
leo tuko kita tuweke maka nama nani makinya toto radi wana mata niti kuwira tato nao nye dete leke nunga mie ato aiga nona mwenye wabere araini ya uga hidari ya kinya aga inya kasuma maudo moda megete na kutili kitu mutu kanodu negeta aumani ya nabisho hurai ere jamira rohiruega dan kita tahu waktu siso tomo hurai rohiruega nebuah bisa situ buka mahu ya pak ya mahu ya ayo kita Oga da gitar. Kafameano. Oka ha ha. Kai, oi kaifa. Jesus. Oba sinya usi. Zakari wadaro muhurira iyo heru yakage ukana. Thank you so much. Thank you, Karago. Bishop Witu JJ, Akoni Akoroguma. Na inyuaya gimuriaga. Megoda de diraga negoro egiaga. Thank you, Muno. Yende moende drari haha, na drari ta contribution yakwa. Noni goge dieki okagelera. Oigweda kokinia pole, siamoduri mrata witu. Ogwetwa madhege wa kafiru. Wa Sarai Paint, murata wa Bishop Muno na nia support kana nia heana rabi rabi shiake na agiri mirongo hili na nishi ya kinya nijuni na lore ya sinu kofan amuena ishi iki thank you so much na nikiri ya Sarai Paint 20,000 tumu hodine no hiru wega noto na hindi mundo kwetu our senior my senior Zakari Wadaro na maumaguri ya moshi na nikuwa matida na nimegu diete kuwa mege kudi makora kuwa na onake niongela na 2,000 tumu hodine no hiru wega God bless you so much. Oyo nake niwe utusho kageli ya litani. Wake ya rai. Nikata maudu maitumone magiri. Neta wakava. Miano. Nake niya tuhe. Auma moshie na niya tiga 5,000. Tumu hodi nero hiru hega. Uyu dagitari. Pau.
kemisho chiringi girigi na niko kelera ogelera atoyo the popere dia now all man to diaga o mudenya o mudenya 2000 God bless you oyu Mr. Mburu they were only there are to do the 10,000 no more than you get it up 2,000 to more than that Musa in movimento oyu na ke me atoma 2,000 mabeke itu kama apresio hello mwanake mito kwa jira kwa wamu wa Gaza insurance mwanake yoshu ato wadagiria insurance siya gari na umundi na ke me atoma 5,000 to kama hodira rohiruwega Wow, we are not yet up for Tobe Martin, 2,000. Okay, we are going to go. Alex, Shirigi Girinima, Mpesa, God bless you. Francis Karaya, Karanja, Shirigi Girinima, Mpesa, God bless you. We are going to be cool. Nani, you more than you get it. I don't know the moon, haha. The cooker and Maroc 1,000. Oh, yeah. Our brother Makombe pilot, and around 10,000. Need you more than your girl, 2,000. May God bless you. Look at the Haka Imutuwa, and around 2,000. God bless you. Reverend Mirogi, Dishon, Neran Tetaina, now more than you can get 2,000. God bless you. Only go ahead of Munene. Muduri una gara uto te bilita no ira mumu de na kenyo kenda 1,000. Pastor, God bless you. Mwagi wito, derefa. Nera uto te ira na kenyo kenda 1,000. Tuketiri mwagi. Pastor mungi na ke nera arigo ko ira mumu de na kenda 2,000. Wakiri nera uto te 3,000 no mumu de na kenda 1,000. Togo diu ko ginya ika eka. Uyo nake yata kwa shake shake Arupa kwa kule wame kuhiri ya oeta Shiriki girita Shiriki maga na matano God bless you Aya Deya darutu weki yo Haha Mweno oyu Mutuliwa debe haha Kana mwanake Ruka mana iguru nigeza na yore hekiri ya gaya kwa hezi Okai Tutri na maudu maingi umude, nikiri ya mudu ya kakana mtuko chairman Emi Chairman kukama kende kwa nilio mwana kwa hito kwa shikshin I'll talk to him He is my younger brother, Ego Weko shikshin Niko kwa hili ya mwana hili Nani kwa hili ya nago kwa hila tuma Maere ya yama Ati kutiri mwono ruma hada yama Niko ruma asia Aidea ya mana ruma na niko hijama Hedea kana makahara Na idea marika gia uru. Yeti kuwa. Shedia hawe. Uweta kwa Simon. Nani atuhe 10,000. Tumu hori neno hiru weka. Jao. Shiriki giri ingima. Nake mwagi 5,000. Ui. Mahuri nani atuhe hiru weka. Hito tura di weka. Kalau aku pun punya nama pres, ni dia mudo aku tidak jodohkan. Eh, oh wakil di dano ayat aku, eh mudo dua wakil di dano aku isah, muagi, ini, muagi lo, eh, ini ke okey, ada di, kan di sini tu ada lebih kaya deh. Tuh tu dia mudo lagi aku sakan ya dia lagi. Aku tak guna kalau muagi kalau dia sakan. Eh tak mau semua main awal mur, tak mau hodra lebih dua. Eh, wow. Pas
Pastor Judy na mudhuri wake ni matu hea shiringi kiriyeke negi 10,000 toma hudre no hiru wega my brother ni kwa niti ya teo gai na kwa sige admin waka niza yutuwa priesthood 1,000 so sahel you thank you Tu dico che ma tu che te mai nano ca? Le tu la? Si gana. O che la ida tu indi, pesa pesa che uno fechi. 3,000. Ma tu che te mai nano ca la 3,000? Da lu ho capo tra mai nato il braca mo na ma tu mi ha camina ori nu. Amo si mua. E dia noia da che tempo to ti na ve curia. Mokoro ini na bilia kurade atungatiri na aria megutongoragia githomo giki ngai ni mwega na hindi ciothe okorwo na nyonanjä koguo ngikota kwaria må no tondå ndiå marä a mekwarä tio na marä a matekwarä tio no mbere nene ndoka kå rehere rambirambi ciakwa kwä må thuri må rata wakwa bico na kå ngå mä rä ria ä gå tugwo nä mamu wao gå tirä kä ndå kä ruo må no ta gå tigwo nä må ciari kogå rä a ndegire bishop my brother mamu wao nä a må tigä te ndä rona nä wega gå ka na kå mumä rä ria na må no må no tå må hoere tondå gå ti å ndå umaga ngai na thutha na mä athiä te kå hurå ka kå ndå kå rä a kwega no å rä a wa bata må no nä kå må gä a mahoya-inä na kå hoera bishop na bamä rä yao atä å ndå wa mbere matuä ke andå a gwä tä kä ra na matuä ka andå a gwä tä kä ra matuä ke andå a kwa just atä maå ndå marä a marekaga na mamu wao matå me mamenye matikamwo na rä ngä tondå nä athiä te kå ndå kå rä a kwega na å ndå wa andå a gatatå ma advance na maå ndå marä a mareka matigatå rä marä kia kå måni mamu wao mathiä na mbere na maica mao tå gacemania na mamikå kå ngä kwega kwega last year mweri wa kanana nä ndatigä rwo nä mamu witå na nä ngwenda kå mä rä ria bishop rä mwene no mwathani å kaga na kå hoya må no å gå tå ma omä rä rie tondå å korwo å cio koragwo wä må ritå nä karå gendo gakorwo gekeho no nä å ndå kå rä ngai matu-inä nä njuo nä mekå hota kå må mä rä ria na ithuä tå kä te na twa bishop nä må rata witå må ho må no tå hote kå hoya nake nä guo å korwo å cio twä ke o gå tuä ka kå mä rä ria na gwä tä kä ra atä memu wao athiä te kå ndå kå rä a kwethe bishop nä a twakaga må no na nä tå mwendete må no na nä wega gå ka kå nyitanä ra nake na kå rå gama nake kahindanä gaka ena igo ndoka ndä må cerere twatinda na karangå kå rä a nyä rä o kumagaria må thuri å ngä må rata witå å gå tigä two nä baba wao no thä no kå mahoera tå kå mahoera tondå gå tigwo nä må ciari nä wä kiugo kä a ngai kiugaga må ciari nä we ngai yaku ya kerä kogu tigä two nä må ciari må tangä må nyitä rä ra na mahoya o ro cio no å korwo wä må ritå kwä ngiuma na maå maingä witå nä kå rä a nä muru na nä ndä mwendete må no athuri aya othe na atumia me haha matongoretio nä enda kä gomo nä aratakwa må no na nä ndä merete na nä kå igua hena kaå ndå tå kå nyitanä ra ndiä ndaga gå tigwo na thutha tondå nä twatuä kä re amwe na tå rä andå a nyå mba ämwe na nä twendanä te nä ithuä tå tå rä a twendanä te må no må no må no na tå nyitane noguo tondå nä tuma na må thuri å yå tå nyitanä re na thirikari å må ranjohi ä no njå ru nä guo rå rä rä rwitå å coke må kaga aguga må yå amwende na må rathi thank you mwacimwa maina warä må no na nä njå ä nä agå tå ma indo ciake o roha nä cigana mwacimwa cirä ngä ngä rikomi tå må hå rä re rå hä rwega na må ndå wä kagwo joseph joseph pastor nä joseph må atå ma 20,000 tå kä må hå rä a rwä rwega no tå rathi ciamaneke njoe ciatumia na irä tu na karo mwaura onake the brand karo mwaura maumä te biå å kå ndigä irwo wa må thå ngå na ngä atandatå na mä rä ene o må thå ngå å kuona atä mwana witå na wakurå mwathani tå kandå me werå i ona nä thiå ndå nä watiganä rä å kandiganä rä å tuko
My sisters, mundu wina kendo ruba mai. Dike mo tindeka mo tukore dona yuna dike daro se muga ndira. Mundu wina kendo taru kwa mo shimi tukore dona we kumo man. Okiria wina kyo wenu ruba mai. Okai tu, okai ona nwe ga yin wa ke batika bona niko kone. Tokai. Andra ma ja posu wa kwa weta bo dama. Ara ri ha ha bo wai. Oka bona bitu pesa dike wa ko hende na no ga yura kura mo dira kumo intia. Eko rema la ni moti mo hei ni nyawa ku metia pesa ni nomo osu. Oka tu ma ti mo tika na ti ho le. Oka ni oke ha. Oh, sao? Thank you. Mo te yo pa te ke ligo me. Ne te gamina. Kuyo na keta go susi wa cerebral palsy. Na kana ka kema mutumi oyo ona wa mona ha. Kana ka kena litete ketie kai tori ti horo oyo. Kana ka kena tumor. Ya mutwe brain tumor. In fact ka kana ka ti go bi India wiki no. No no mito do ama uduma ya ma bishop ne ja gete hida. No ni tumi tori kema ni ko ti ne gwa da hida le tui. Ne ka ta ko keto ko ni tene kana ka ku ga bi India to ka ma ke. Kaya gitu ni aroka. O ugo ko kira biso, ona mega ino aga ko kira. Shiri kikiri ingi ma. God bless you. Uwe tako mili, wanke fadi, shiri kikiri ingi mwe. Uwe tako wamo shiri vitu, kaya roko radi ma. Nore ya mwaka kwa baraka sumaya, sumaya kwa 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 Narare yo haha, na mani yo ko na mikini yo gela matano, God bless you. Ehe, oh, ugoro aku. Maka ma ko ini nekone ko ngako meneka. Roma yu, edi. Ola, ola le yo tala ho dira meka aku, we factor accepting, bina dira ako li bobi yu. Be oro yu aki na gila ita ako menya be. Ona geta ko apuko apuko numa ta ka buri agoda ko ngani dia ka buri no rema katire ya okay to kyu geta rede wa apuko numa ta wa ka wege ania to hesi ni gi gi dano God bless you eh sa sa mami beta ko e grace kunu kana kana ga ko hebe sa eh Grace agi tuhe maga na matano Grace. Hai, ehe ni to wagiyo na nohana kugiya mu na wagiyo ne tuhe 1,000. God bless you. Eta ko wagiyo. No amuwa ni ukuono si odagi kugiya mu. Ba heno gire mu tokiete. Ah, my friend Joseph Chukuna. Oyo nake by the way na no mega de muire o ni murata wa kwa muno ni to twarite hakiria marwaru almost 200 to 300 florina wa indi na mundu ya umendagira thibitali iria meguthondekerwo uria umendagira visa uria umugatagira tickets ni gatha mathie kuria india magathondeku ni Mr. Joseph Chukuna kai mitoro kurathi na ndida kulida hanya wothe ugo ugo kadira nika kuhetika kuheka nyoka hera na namba to no kuhena mundu wihuraga information ni ari tothore murondo wa India arali kwa kwambiriria no ngihurira ati kuna ni agugutariria wega thibitari iria njega kuri agugonde ko na wage kuri hiyogoro to tukataka ti ni ka India na murwaru ha gataka ti ni hakora ko na mundu witagwo broker
murugu kila oria muruwalu wadu yadaka oria makiria madagitari noto wadu wanda siyagali kaya kaka kura adweka mudu tajukunda akatikilina ni agutu wala kodo kwega ukaiduka bimuhonu ea nana kaya kuyadini nonya bejoe kiria wale God bless you na nari kuku ida na iyo no mune niogila na manta murega nabaya kuyadimu nesi yo 721-542-755. Thank you. God bless you. I know. Ini mau kulit tu. Oke, jadi waktu itu sudah nederai budekka. Rohani lagi ram. Ini, nama aku hoya turah hoya. Taro rayu dia gay bintu emuega. Namun dia bintu awam mudi. Netu aku tak guna giri magana matano ma 23. Mau kau dengar yuri ni. 523 tahun. Kaya orang orang mau nocema kali kesan. Thank you very much. Tuhurire karaguru hiruega. Dida ruta vera muega. Mwogere iruhi, please. Joke, mshokeria gado ne vira muega na vira mudhaka. Gaimito amuradhime, amuike vega. Dikweta kumuiga makiria ya hau, noni kushokeria kamite gado. Ne virute ni munene kuma oro mudhenya. Na ginyegia mahinda maamurio haha. Umothe likuga mutigo toru ningeru ushukulo na wira mwingi muno ugakorwo ukirutika kogo twatwa kuhorana tukuhorana ithuothe na njuge ngai amurathime amwike wega wira wothe mundu ahetwo saitoti mundu atigirire ne auruta wega na manifoti rucio makarego mothe no ndimuhoe rucio muoka kwa wingi tondu saturday kaingi tuti shemanagia Tuka kororu tukifaa kuhoro wa memorio Kugo rushu tuke kwa wiki na jirane ne mono Bishop nea jira Nea tukire ova hoe mtu nea geni ya lea medhi na wamushie Ale mwondegu to join Nonea kakoro agi to join rushu Nigeza ako Nitukona alewega Tuliki horo wa Bruce Springs rushu Tuka amenya rushu Kugo tuke tikira tuke induwe Ona imiwe mwemi tadao ine muratu wana Mwetikire kugoka na gutunyitirira nigetha tukorotwe hamwe na turikie wiroyu wa maitu na jira yagireere kwa hidarire ke hoe Reverend Mwangi oke aturikirie na kirathimo na nigetha tukichoke tukirikie turugame iduwe Bishop Mwadhee wagithii kuria wiire awa bishop wiire na wathii wega Amen. Kwasa tuombe. Mwathani ni twatia rĩtwa rĩaku. Twagũkumia, twakũgathĩrĩria na twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa mawĩko maku mega. Tũkĩanjĩrĩria mũcemanio tũgũkũhoete gũthũkũrwo hamwe na ithuĩ. Na ti itherũ nĩ tuona gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na maũndũ marĩa mangĩ mothe matigarĩte twakwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũkũhota. Na wĩkaga maũndũ mothe kwa hinya na ũhoti waku Ngai witũ. Thengio nĩ tondũ andũ arĩa othe maheana indo ciao. Thank you to wadu wale marathi nabili na kuyumbiria na kukabu shamanio ini. Ona wale marathi mushi ushaka ya mwana family na wale maraha wala family. Gai waki kogona, wadu kawa kuna dhu mwudu na litari yake. Ona komitia lila tu nongo ya mwudha maki, mekewega na marathi me. Denye wadu shuri tu wakwe honke na tuka sokolo haa hindi, ugatuonia tuki waku gai, ugatuonia mele mano yako. Tukiumagala jehova na tukitigana, tukeinuka. Tugothie dalu gabi tutume tukinya wega twi farafara ndi gabi tutume nyerere na go tukoi ndi motrali ya dalu nyerere ke tukashaka kusema ni kunya baro ishi na ndi ni wale tole ya kuitheru na Mungu wa Yesu Kristo twa hoya tukazokia ga God the two gave me and now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore Amen. Kwa nawe ukiri usho mwuri gandete tutano ima Mwira lusho please na kana tere Mwira na kana tere tu Siya mani ya tira kwa mwishamani yoni ado
kogwa tu woka iduwa de tuyo nitire nigena tu kakura tuya aha tuyoku lushi na tukari kiri ya mtenya watu madam kulu na kupenda sana God bless you. Thank you. Haya Dugadio uinu kiente Mukabo yo ne maturuta kira vira mwega muno Na oleo kika na oku mapuro mwuzi hau nangashai Wego